Kiroko kia Jumaa thingira-inĩ wa iregi igongona-inĩ rĩa kũgumba thũmbĩ ũtongoria mwerũ rũhonge-inĩ rwa mbirarũ, General Charles Kahariri nĩoete mĩhĩtwa ya gũtuĩka mũnene wa mbirarũ. I, Charles Reu Kahariri, Chief of the Kenya Defence Forces, do swear in the name of the Almighty God that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Kenya and to the President as Commander-in-Chief of the Kenya Defence Forces, that I will obey, preserve, protect and defend this Constitution of Kenya and all laws of the Republic. So help me God. Igongona rĩrĩ rĩgĩtongorio nĩ President William Ruto. In the exercise of the functions entrusted to me, I will be at all times and to the best of my ability respect, uphold, preserve, protect, and defend the Constitution. Lieutenant General John Omenda nake nĩoete mĩhĩtwa ya gũtuĩka mũnini wa General Kahariri. Major General Fatma Ahmed agĩtuĩka komanda wa mbirarũ cia rĩera-inĩ, nake Major General Paul Otieno atuĩka komanda mwerũ wa mbirarũ cia maĩ-inĩ. That I will diligently serve the people and the Republic of Kenya without any fear, favor, bias, affection, ill will, prejudice, or any political, religious, or other influence. And obey all laws, orders, regulations, directions, and instructions concerning the Kenya Defence Forces. So help me God. President Ruto orĩtie ũtongoria mwerũ wa mbirarũ gũtungatĩra bũrũri gũtarĩ na mũthutũkanio kũringana na mĩhĩtwa ĩrĩa woete. The appointment that you have been given and the mandate and assignment that has been bestowed on you is to serve the Republic and the people of Kenya. Ruto oigĩte nĩ ibinda wathi mwerũ wa mbirarũ wa kũrirũkia bendera ya bũrũri na gũtwarithia na mbere ngumo ya kũgacĩrithia ũgitĩri na kwĩbeana. None of you has been appointed to serve your communities, regions, faiths, or any other partisan pursuit. Your mandate, your responsibility, your assignment is to the people of Kenya. Maobitha aya a mbirarũ moingĩrĩte wabici-inĩ njerũ rĩrĩ mĩena ya bũrũri ĩgũmĩirwo nĩ mũiyũro, rũhonge rwa mbirarũ rũkĩũrio kũnyitanĩra na honge ingĩ cia wathani gũtwarithia mĩbango ya kũhonokia arĩa magũmĩirwo nĩ mũiyũro. We will be asking the KDF to roll out its capabilities to support other agencies in dealing with the situation we have in the country at the moment. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.